Gũkũ aja andũ a Nairobi gĩtheri kĩanyu kĩna haha. Atungatĩri othe ũkai hau. Brandon, nĩho menyaga we ũrĩa mũndũ ta arĩa angĩ tigĩ tũikaire thĩ. Hena mũtungatĩri ũngĩ hihi tũtanatambũra? Ngwenda tu kũmũhoya tondũ wa time, o rĩtwa tu, o rĩtwa tu na kũrĩa ũhunjagia. Ĩĩ, batha auga watho nĩ ũyũ na tũrĩ o mitha-inĩ, rĩtwa na kũrĩa ũhunjagia, acirika nĩ magagwetha. Oh, thank you mũno. Bwana asifiwe sana. Harĩtwa njĩtagwo Peter Njoroge. Nĩhunjagia itũra rĩa rĩa Keno na hunjagia na kanitha wa African Mission. Ĩĩ ũguo mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndeithia gũciarera-inĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo nyina wa Inaina kana Joyce wa Irimũ. Kenya ndĩkie. Hau no wathe. Aya, gwitũ nĩ na haha o kĩanda kũrĩa manyimĩte. Niĩ ndungataga na kanitha wa Gathoreki na gwitũ nĩ kũrĩa ũguo mwena ũrĩa wa Kĩamũhe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Sante, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Reverend Joyce kuma kanitha wa Nazareth Junior Gospel Ministry kũrĩa Keno. John ararĩ mũrata mũnene. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Pastor Anthony wa Ithaka wa Maina na Wanjirũ na Njeri. Maina nĩ baba, Wanjirũ nĩ mami, Njeri nĩ mũtumia wakwa na ndĩ ithe wa kana kamwe. Bwana asifiwe. Ndungataga na kanitha wa ACC&S, Africa Christian Church and Schools, na ihinda rĩrĩ ndĩratungatĩra kũrĩa Ikamba-inĩ kũndũ gwĩtagwo Nũũ, Kitui County, Mwingi Central Constituency. Ngai amũrathime. Wagaithania nũ? Bwana asifiwe. Njĩtagwo Kansela Monica Gathura na nĩ niĩ tũkoragwo na Evangelist Mercy Nungari kũrĩa Kameme tũgĩteithĩrĩria arwaru a njanjo, na nĩ ndakĩgĩa na mũndũ, nĩ ndakĩgĩa na client haha na nĩ njũĩ nĩ tũgũgĩtwarana. Tũkoretwo tũgĩka missions nginya kũrĩa Maĩ Mahiũ na no tũgĩthiaga na mbere kũruta wĩra ũcio twĩtĩirwo nĩ Mwathani. Ngai amũrathime. Waigua rĩu ũcio ũcio nĩwe marĩaragia na maitũ kamũitũrũre na ndakũmũrĩhia kĩndũ, mũtuge arathimwo. Amen. Bwana asifiwe. Unene wa Kristo ũroka. Yes, njĩtagwo mũtungatĩri Joy, ndungataga na kanitha wa CFF kũrĩa Setright Kawangware, na John ararĩ mũrata witũ mũno. Mwathani amũrathime. Bwana asifiwe. Harĩtwa rĩakwa njĩtagwo Pastor Morris Njoroge, gwitũ nĩ Ngaburi, ndĩ mũini na mũhunjia, hunjagia itũra rĩa Mathare-inĩ. Ngai amũrathime. Biũ na ũine kũu Mathare-inĩ. Mwathani arogocwo. Njoera guoko ũguo angĩkorwo nĩ ũranyona, ndirĩ mũraihu ũguo, koguo arĩa mena hau thutha ndingĩkinya. Na njĩtagwo wa mũciĩ wa Kĩnyarĩ na ndĩ barũthi wa kĩrĩgĩrĩro. Hunjagia mĩtambo-inĩ ya Kĩgoco FM ciahanda wega thaa 7 nginya thaa 8, tũkahũna kĩroho hamwe mũthenya wa Sunday. Atĩ marauga atĩa? Nĩ mwarũgama muone wa mũciĩ na mũtikũrũgamĩte batha akĩhunjia. Aya, nĩ niĩ ũcio mũraihu ũguo nĩ ũndũ wa Ngai ndagagĩra thĩ, to the glory and honor of God. Na mũthenya wa Sunday nĩ tũcemanagia wega cihanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro ya atheru. Njũkire kumagaria mũrata nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe ndanaingĩra live ndirĩ ndaga message ya John App. No ngorwo tũtacemanĩtie nake one on one, no John tũraragia ta andũ moyaine. O toguo mheshimiwa Martin Nũngari augire, aumire level ya gũkorwo tũkĩaria nake mĩtambo-inĩ, agĩũka tũkĩambĩrĩria gũcenjania namba, tũkeranagĩra maũndũ maitũ oro ũguo, na nĩ mararĩ ndũgũ mũno na kahĩĩ gakwa gegwĩtwo Asha, na tiga nĩ ũndũ gegwĩka kĩgeranio nĩ ingĩũkire nake. Maratũraga mathakaga mang'eng'anaga ũguo. Actually ngĩraingĩrire live nyingĩre na mwana wakwa, kĩũria kĩa mbere aroragia John hapo ako hapo. Praise be to God. Tũkũhoya ahurũke ũhoro, mami witũ Ngai akũmĩrĩrie, to the brothers, to the family, Ngai witũ agĩe na ihinda rĩa kũmũhoreria ngoro. O toguo father auga, we need to really be very careful na kũrora ũhoro wĩgiĩ mental illness. Na ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akorwo arĩ mũrwaru mũrimũ wa meciria, andũ aingĩ matimenyaga. Na nĩkĩo ũkoraga nginya family members, na nĩ njũĩ counselor ũcio warĩ harĩa no understand ũguo, maugaga ithuĩ tũtiũĩ mũrũ wa maitũ ũguo, tũtiũĩ mwarĩ wa maitũ ũguo. Wĩrutage kũmenyera mũndũ ũcio ũngĩ harĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na wona agĩka kaũndũ kangĩ ũkamenya kenda kũrikarikĩra ũguo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na atwĩke wega. Mũrathimwo, Ngai witũ amwĩke wega. Huria mbica. Komiti yothe rĩu ĩrĩa ĩratongoragia ũhoro ũyũ, reke mahũrwo kabica rĩu hamwe ĩ. Mahũrwo. O kabica tu. Ĩ komiti hau nĩho waru ĩno ũgũkĩre. Waru ĩno no nginya ndĩtambũra ũkĩre. Waru ĩno nũ? Ndũkĩre. Ngũkuonia. Mũraya wĩkũ na Mercy. Mũtiũkange na gũkũ an mũhaha. Brandon ndũke na Tuharakishe, gũkũ. tuharakishe. No kabica gaka tũrĩ o mitha-inĩ. Brandon. Nĩguo wĩ mũnini. Imagine. Kĩmĩaka. Harĩ mũndũ ũngĩ. Ĩno nĩ timu ya magegania mũno. Oyai moko na igũrũ muge marathimwo. Father, kĩrĩa gĩatũma ndambũre andũ aya, John ararĩ na arata aingĩ mũno. Na nĩ wega rĩmwe kwaragia ma. Ararĩ na arata aingĩ mũno. But andũ aya gũtirĩ handũ tũramagire. Some of them, amwe a arata arĩa tũngĩreciririe no makorwo ho, nĩ twamagire piũ. Tondũ ũguo nĩguo, ũcio nĩguo ũndũire wa andũ. Kana itiguo? No Ngai nĩ akũhutagĩria arata marũgamaga nawe nginya hĩndĩ ya mũico. Oyai moko na igũrũ muge marathimwo. Na mwarĩkia kũhũra mbica? Thengiũi. Arabu rĩu na inyuĩ thiĩi mũrathimwo mũgĩikaraga thĩ. Father, nĩ ndarĩkia. Tumukumie Yesu Kristo. Thank you very much, Karago na andũ acio othe. Thank you for the tribute. Nĩ ngwĩhoyaga John kwĩ hĩndĩ arĩ catechist. God is good. Kana ũndũ ũcio ndiũĩ kana nĩnyitĩte wega kana ndinyitĩte wega. O ũguo mũraigua nĩ tũyaine kĩũndũ-inĩ kĩho kĩa na kũrĩa mĩtandao-inĩ no tirĩ twami. No nĩ ngwendaga andũ aya mũrona manjikarĩtie haha mokĩre o mũndũ ageithanie na eyuge, na kũngĩkorwo kwĩna catechist ũngĩ wĩ kũrĩa. Catechist nĩ arimũ arĩa mathomithagia kĩrĩra thĩinĩ ĩno ndiramenya wa gĩthomo. Matanokĩra catechist acio, na nĩkĩo ndarũgamĩra mwena ũyũ, nĩ twaheo rori ya mahiga nĩ mũrata witũ wĩtagwo Jeff wa Japhetic Enterprise. Auga rori ya mahiga nĩ ĩgũitwo kwa maitũ harĩa nĩgetha mwaka ũrĩa John arakaga ũrĩke. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Na hena mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Kariũki wa Comfort Homes and Together as One, nake auga nĩgetha hau harĩke nĩ akũheana mũthanga rori ĩmwe. Mũtimahũrĩre rũhĩ rwega. Ũguo nĩ kuga wĩra ũrĩa John arati